Tauni-inĩ ya Kutu setĩkia makanitha matiganĩte mokĩte hamwe na itanya rĩa gũthaithanĩrĩra bũrũri na igũrũ rĩrĩ a Kenya mareharĩrĩria gũthura atongoria arĩa makũmatungata mĩaka 5 ĩgũka. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩhunjĩtio igongona-inĩ rĩrĩ nĩ bata wa gũikarania na thayũ gũtekũmakania mwahu wa ũteti ũrĩa mũndũ aranyita mbaru kuona kũrĩ na mũtũrĩre thutha wa gĩthurano kĩrĩa gĩatigaria thikũ 7. Arĩa mekũthura mamenye nĩ wega kũiga thayũ hĩndĩ ĩno tũtarĩ tũrathurana na hĩndĩ ya kĩthurano mũthenya ũcio wa kura please andũ makorwo na thayũ mũingĩ mũno maumĩrĩra moka-rĩ ona guthayũ-rĩ no ũrabatarania tondũ no tũgũtũrania koguo tũngiuga thayũ ũtũre Kenya. Atongoria mahoya maya no mahinyĩrĩirie arĩa maretha iturwa cia ũtongoria mamenye kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ nginyagia gũkorwo na mũhotani ũmwe no ũguo wona maumĩrĩra marekererio makanyitĩrĩra ũrĩa ũkanĩrĩrwo ta mũhotani. Ũngĩbotwa nĩ Ngai watũma botwe no rĩa wacinda nĩ Ngai atũma acinde mũndũ ũrĩa agakura tũrauga ũũ nĩ Ngai arona wĩra waku mwaka ũyũ ũtĩku pengine nĩ ũkakorwo na wĩra mwaka ũngĩ koguo nĩ twĩtĩkĩrei gũtirĩ bata ũragithia andũ ta igana rĩmwe no ũndũ wa muoyo waku ũmwe wĩkare wega ona nĩ kaba wĩime na twĩ mũtongoria mwega nĩ ũrĩa wĩcumaga nĩ ũrĩa wĩimaga gatagatĩ ka andũ arĩa mangĩ arĩa makabotwo metĩkĩre nĩ mahotwo na ibinda rĩao rĩtiuma rĩrĩ na tũtikarũa tũtikamanyũrũria ona wotana maikĩrio na ora maikĩirie tũkaiganĩra na twetere ibinda rĩu rĩngĩ na Ngai amaige muoyo makathurwo rita rĩao. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ etĩkia arĩa meranĩire gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũthingatithia thayũ na kũregana na arĩa mangĩkorwo na itanya rĩa gũikia bũrũri ũgwati-inĩ wa ngũĩ. Kura ĩrĩa yothe mũndũ egũikia ekwĩra Ngai njiguithia ũthurĩte ũ nĩgetha atuĩke mũtongoria barĩ ite ciothe cia ũtongoria ũguo o mũndũ ere Ngai njiguithia o gĩtĩ kuma gĩa president nginya kĩa MCA-rĩ ũtũiguithie no ũthurĩte ta mũthama. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Tũraubũra tĩri ũyũ